Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweka kangi gaitu gakumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Turathie na mbere kurora maundu maria tungiruta kuhitukira rugano rwa Jona munabii uria wari kuo hindi ya Israeli ya tene, uria watumi ni Ngai athii itura ria Nineve no ndaigana guthie Nineve, akiurira Ngai agithie Tarishishi, no riu nake Ngai no akurirwo toria maitu turire Ngai tugathie biashara-ini, turire Ngai tugathie mawira-ini, tukorira Ngai tugathie thina wa relationship, thina wa raha na thina wa ikeno, no Ngai no araturumirira. Turonire muthenya wa ira ati ni kuri kihukanio kirehagwo ni mehia, ni kuri amwaitu twikihukanio muthenya wa umuthi tondu ni kuri undu twerirwo ni Ngai uria Jona erirwo ni Ngai athie Nineve no tukimurira. Arata itu, andu aitu a family hi, atumia aitu na athuri aitu no mage kumenya ati haria turi ni kura turite no ni turire Ngai na ni kuri kihukanio gitukinyirite. Ndioi uria turenda Ngai eke nigetha tumenye ati no aturumirire. Ni kuri kihukanio gitukorete, andu matiramenya kihukanio kirauma ku, kihukanio kia mirimo, kihukanio kia mathina, kihukanio kia mashira, kia njukaniriro, no twage kumenya kiumite ku, no ni kiumanite na mbeu twahandire ya kuregana na uria Ngai atwirire. Muthi turauria atiriri, niki uritwo nikio? Maandiko maratwira thina ibuku ria Jona 1 kuma muraini wa 4 ati no riri Jehova akirehe kihukanio ruho runene ku iria-ini, gukigia kihukanio kinene muno hakuhi merikabu iyo yunikange. Atwari ayo othe makimaka no na o mundu agikaira Ngai yake, magicoka magikia mirigo iria-ini nigetha merikabu ihuthe. No Jona ni ikurukite kuu merikabu thiini na agakoma toro munene. Andu marageria uria mangithaitira mioyo yao, ni manjia kuoya mirigo ya bata iria megukuite. Amwe ni onjoria, ni moya indo cia wonjoria iria mari nacio na ni manjia guikia iria-ini, ni morirwo no marorirwo ni tondu wa riri. Ni kuri kihukanio giukite tondu ni kuri mundu ukararitie Ngai. My brother, my sister, kwaya gukorwo family yaku irahitukira kihukanio kiria uretikia Ngai akuhonie, no ni tondu ni urire mugambo wa Ngai, ni hari undu Ngai akwirire wike na nduri wa wika. Kwaya gukorwo kihukanio kiria gigukorete wira-ini wi hakuhi kurwo ni wira waku, no ni tondu ni ukararitie mugambo wa Ngai. Kwaya gukorwo relationship yaku irahitukira kihukanio, no ni tondu ni ukararitie mugambo wa Ngai. Niki uritwo nikio? Niki kirakurira? No nduria wagirwo ni gukorwo gika no guthie maru-ini ucokerere Ngai, wire Mwathani ti theru uria njikite ti wega, Mwathani njigwira tha na unjohere na uhe kamweke. Andu makiambiriria o mundu gukaira Ngai wake. Ni urona ni kuri mahoya kinya mokitwo gwaku, ni kuri andu makoretwo makihoya na megaya ya Ngai, no we handu toro wihithite ndurenda kumenya kana ni uratua nduramenya uria kurathie na mbere, no ni uramenya ni Ngai urire, ni uramenya ni kuri mugambo wa gukorire niguo urire, ni uramenya ni kuri undu Ngai akwirire niguo urire. Andu meguthinika nginya ri, meguthie na mbere kurwo ni indo ciao nginya ri, andu meguthie na mbere kuona moritu makimakora nginya ri, wihithite merikabu-ini ni gukomokomete. Ndurenda kwira andu ati ni hari undu wekire utari mwega, ndurenda kwira andu ni hari mugambo urorera wa Ngai. Andu meguthinika nginya ri, my brother na my sister. Maandiko matwira ati no Jona ari toro
tokoro witoro riria mathina maragia andu aria angi riria morito maragia andu aria angi na maramagia ni undu wa kiundu wekire tokoro andu marorirwo ni maundu ma miturire ni undu waku we na rikorwo acoka kuri Ngai wire Mwathani ni nie ndakararirie mugamba waku aya tigana nao Mwathani njiguira tha tuika wa kunjohera Mwathani ndakararirie mugamba waku reke andu aya matige kurirwo ni indo ciao iria maraikiria hini Mwathani njiguira tha na unjohere ni kuri uhonio ukaga riria twathie kuri Ngai na twera Mwathani njiguira tha na unjohere reke tuhoe nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni ndu wa guturuta ati ni urehaga uhonio thiini wa miturire itu tungituika agugucokerera kigukanio ni giakorire Jona na aria mari nake iria-ini na makiurwo ni indo ciao cia bata no Jona ari toro tewera my brother na my sister aria marona maundu magikika hihi marekika thiini wa family ciao hihi marekika mawira-ini mao hihi marekika thiini wa miturire yao ona andu maturaga mamahoyagira no matire mauga ati ni marakararirie mugamba waku Mwathani mahe courage ya kumbura uria mekite no mahe courage ya gugucokerera nigetha ngituika wa kumahonia teithia andu matigathie na mbere kurirwo ni indo ciao Mwathani mwega makigeria guthara andu aria mendete no andu acio matiraiga uria mekire thengi ni gutwariria na gutumiriria thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen amen nikio ritwo nikio no ndagiro nukorwo gikana kumbura ucoke kuri Ngai no mwiri akwahere ndacokia ngatho na ndake na mundu wa support yaku kunyitana hamwe nani wikirathimo Ngai wa moyo akurathime na asante sana ndio time yaku rathimo na Ngai ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kigo giake angirwo nithania ari na hinya ithenya riaku angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya riri thutha wakwa ugatiriri Mwathani Jesu ni thengio ni ndu wa kunyenda ona ndi muihia muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku ndua mwana thiini wa nyumba yaku tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa thengio ni kuhonokia amen murata wakwa agikorwo no wahoya ihoya riu no nyende ugie na ma utari na nganja ati Ngai ni akuigua ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake Ngai akurathime na gwike wega thengi muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera asante sana